gikorwo wi county agikorwo ni itura agikorwo ni estate ugagikorwo gitamburukia ugagitumenyithia maundu ta macio na nigetha maundu magagikorwo makiagirira hihi kuma twirigane ukoretwo atia mwiroreri wakwa maundu magutwarithitie na njira iriku no nyende guikorwo ngiona woni waku kana ndumiriri gukigerera kuria kwa WhatsApp wacuthiriria ni ukuona namba iyo igicisha-ini kiu gia TV yaku na hau ngiandika woni kana ndumiriri kana kiuria tukona na tukamenya undu uria urakiririria na nyingi tugagikorwo twikuririkania no twamukire nenda cia ukinyaniria no gikorwo ukiruga mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya mwena ucio wa Facebook no twamukire imwe kwa imwe na nyingi ukikiandika ndumiriri yaku ni tugugikorwo tukimiona na njira ya mwanya nyingi mwena wa YouTube andika Kameme TV na nigetha tugikorwo tugikuona twaranirie utwamukire imwe kwa imwe ni tondu muthenya ta wa umuthi ni uthiaga gukora jamu ni nyitanire ugakioya thimu yaku ugagikira mwena wa nenda cia ukinyaniria kana hihi thitima no ciure kana maundu mangi maingi ndingienda tigona thutha na nyingi mwena ucio ni wega ni tondu no amukire tabarira mahinda o mothe ono cokere ona wikirie murata andu aria murutithanagia nao wira kana andu anyu na nigetha ugagikorwo kimenya ona andu ingi ni mateithika ni amu tukaga haha thini wa tabarira ya humukaga turuka wonjoria tukohigania tukandandura na meciria na tugagikorwo tugitigirira we ni wateithika muno makiria wakigwa ni gaturuka wonjoria uria ungiandandura biashara uria ungiigithia ciringi yaku uria ungitherema uria hihi economy igigikorwo ikiagirira mwena waku na nigetha maundu magagikorwo magithie na mbere o wega na ngakihoka riu ni tugikorwo tugitwarana wega ta wega na nigetha ugikorwo hihi ono kinjariria gukigerera ukuria ugugikorwo ukigera na nigetha maundu magikorwo makiagirira niguikorwo ndina mugeni hwaini wa umuthi ta mutugo ndakwirire ya mundu umwe ithiagirwa gutuka na no wega ugikorwo ukimenya ati ndingioka ndiwoika no nginya ngagikorwo ndina mugeni na mugeni agagikorwo agitwariria agatumenyithia maundu meri matatu ma undu uria ohigeire na hwaini wa umuthi ni tugikorwo tukirora mwena wa wonjoria kana hihi uhoro wa real estate na ni tugikorwo tukiaragia hihi tukimenye guikaire atia industry iyo andu no maragura migunda ni kukuragurwo migunda hihi ri niki wageire kurora nigetha ugikorwo ukigithia na teri na hihi ri ni maundu mariku wagire guikorwo ukiohigira na ririo guikorwo ukigucia mugunda ri ni maundu mariku macio wagire kana makinya mariku wagire guikorwo ugikinyukia nigetha ringi wake kana ugikorwo ukirutithia wira na maundu mangi maingi koguo kwa hwaini wa umuthi twina mugeni na niwe ndrenda agikorwo agitwira etagwo atia no na nyingi atumenyithie arutagira ko na maundu maria atuhaririirie hwaini wa umuthi uhoro waku de mwega muno njitagwo Kenneth Wamburu kuma kambuni ya Imara Land Investments Limited na ndakena ni gukagwa Kameme TV ndanakorwo haha ringi no tutire twakorwo nawe ndakena ni gugikuona ngonagira mitandao-ini riu ndiagikuonera hakuhi niguo atucemanie na muigithia turunge ciegie uigithia niguo asante sana alright na ini ngagikena muno makiria ona we ni gugikinya asante ni twagikorwo tugitika na njira ya mwanya asante na wigane kuria Imara itagwo Kenneth Wamburu yes ndutaga na kambuni ya Imara Land Investments Limited na tukoragwo mwena wa Ruiru nyumba itagwo Gakindo House andu aria mokaga Ruiru ndani kono wa Ruiru ndani haria 146 niguo matatu cia gwitu kumenya matatu cia kwa ile ile amenya Ruiru ndani house stage ri nyumba itagwo Gakindo House yes ho turi second floor na nduria twikaga munene turi mwaka wa mugwanja riu na nduria twikaga munene gutigirira ati ni twateithia a Kenya aingi uria kwahoteka tugatigirira na megwatira kindu gitagwo handu ha guikara na ni tukorwo tugika ugu thiini wa miaka hitukite na tugatigirira ati mundu wothe woka kwa Imara Land Investments Limited ni egwatira kindu gitagwo title deed tondu kuria tukaga ni shamba kwa wote title kwa wote alright ati mukenya ndageciria ati kugura mugunda ni undu muritu ati kunene agetigagira twi hau kuhuthia nikio turaiga ni shamba kwa wote ati no ambiririe thabari na uigithie tondu rimwe andu nimeciragia ati nigetha kuria mugunda urabatara mabeca maingi muno no ithuĩ twi hau nigetha gutigirira ati thiini wa one of our pillars itagwo affordability ati mukenya ni ahota kwigwatira kindu areha kahora kahora
na mwisho wa uhoro onake atonya ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa mangĩtwo ene Kenya na gũtuĩka mwene Kenya nĩ gũkorwo atĩ wĩna gacunjĩ gaku wĩna gataitũ gaku kena rĩtwa rĩaku. Ũndũ ũcio ti mũritũ wanyitana na kambuni itũ ya Imara Land Investments Limited. Yes. Na no ũtwĩre bata kana hihi gĩtũmi kĩnene kĩa mũndũ gũgĩkorwo akigucĩria tĩri wake tuhe gĩtũmi nĩgetha mwĩroreri wĩ harĩa arecũrania ngũre kana ndikagũre tũmũhe gĩtũmi kĩnene. Ndore kamera ĩrĩa kana ĩno? No ũrore ĩrĩa mwerekerira aranjĩra ndore ũrĩa mwĩroreri aranyona wega ndigakorore mũno auge ũndũ ũyũ okire kũrora mũndũ ũyũ kana okire gũtũrora ithuĩ. No tũkĩaria na mwĩroreri. Rĩu ũndũ wa mbere rĩ harĩ na itũmi igĩrĩ ithatũ iria igĩtũmaga mũndũ akegwatĩre kĩndũ gĩake. Tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ nĩtwetereire gũthiĩ bũrũri tũigĩirwo na gũkũ igũrũ nĩguo atĩ na wĩna ũikaro wega, no rĩu tũtanakinya kũu rĩ ũikaro wa mbere wĩ gũkũ. Koguo kĩndũ gĩtũmi kĩa mbere kĩrĩa gĩtũmaga tuge shamba kwa wote tũkoragwo tũkĩrũthĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ mũkenya ũcio rĩ waumire kwao Kiambu gwĩka mũgũnda kanini ta gwitũ rĩ tũgwĩtagwo Makwa Gatundu North. Kũndũ andũ manyuaga mũno cai. Rĩu rĩ ta rĩu gwitũ gũtirĩ tũmĩgũnda tũnene. Rĩu mũndũ ta ũcio kĩrĩa gĩatũmire kambuni itũ ya Imara Land ĩkorwo ĩho nĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ okorwo imire kwanyu na kamũgũnda nĩ gacerehũre ta kau gaitũ atĩ twĩ hau ndakorire baba na mama na tata mega 50 by 100-inĩ. Rĩu nani ndingĩũka ndĩthecerere handũ harĩa tondũ nani ndĩna njeci yakwa ĩha ng'ong'o. Rĩu nĩ marabatara atĩrĩrĩ mzayo wao rĩ aumagare one kĩndũ na kĩndũ kĩu rĩ gĩtuĩke nĩ ũikaro wake. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ kwĩnyitĩra handũ areta hake. Koguo gĩtũmi kĩa mbere gĩa gũkorwo tũkĩra andũ mũndũ aigithie thĩinĩ wa tĩri nĩgetha agĩe na kĩndũ handũ angĩta hake. Tondũ na ũngĩtua gũcũthĩrĩrio na bũrũri tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo affordable housing. Nĩcio ciarĩrĩirio mũno. Nĩyo yaragĩrĩrio mũno. Na ikinya rĩa mbere rĩa affordable housing nĩ gũkorwo na mũgũnda. Tondũ mũgũnda nyũmba ĩkomagĩra mũgũnda. Mũgũnda hatarĩ mũgũnda no ĩkĩrerire igũrũ na hatarĩ na mũgũnda rĩ ndũrĩ na affordable home. Ũguo the first step kana ikinya rĩa mbere nĩ gũkorwo na handũ ũreta mũgũnda waku. Na ucio nĩ ũndũ ũmwe wa gwĩtĩĩra. Ũndũ ũngĩ mũndũ ena mũgũnda wake nĩ agĩa na kĩndũ twĩtaga security. Ũiguaga ona andũ makiuga atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩkĩ nĩ kĩea. Mũini wa rwĩmbo nĩ augire nĩ mũini wa rwĩmbo kana nĩ andũ maugaga no ti thimũ ĩyo tikauge nĩ thimũ nĩkĩ ti thimũ no msemo atĩ mũndũrũme nĩ kĩea. Rĩu to mũndũrũme thikũ ici he andũ mara invest mũno metagwo atumia. Atumia nĩ maingĩrĩte mũno thĩinĩ wa thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo customer aingĩ arĩa ndiraga nao niĩ aingĩ ao nĩ atumia. Actually 70% nĩ atumia. No na mangĩũka kũgũra mũgũnda wone mũthuri na mũtumia ũmenye mũtumia nĩwe ũrehire mũthuri na kwa mũthuri nĩ arĩgũra ekũgũra nĩ ũrĩa mama arĩka atĩa ndũkaire mama ũcio nĩwe ũriuga atĩ kĩea gĩkĩ nĩ kĩega tũgũre kana uga ti kĩega tigana nakĩo. Koguo kĩndũ gĩtagwo security nĩ mũndũ nĩonaga wagĩa mũgũnda waku nĩ wagĩa security atĩ nĩ ũrĩiguaga atĩ ndĩna kanyamũ gakwa. Na security no ũrĩgĩteng'erio na handũ hagĩtagwo bengi ũkiuge atĩrĩrĩ rĩu niĩ no nyende ndĩkĩheo tũbeca hihi wĩna kaũndũ ũkwendaga gwĩka ũrĩũrio atĩrĩrĩ wĩna kĩ tondũ nĩgetha ũhote gũkinyũkia ikinya rĩngĩ rĩa ũhota gũthiĩ na mbere gwaka kana hihi wĩna gabiacara gaku ũkwendaga kũboost wĩna taito yaku rĩ nĩ gũteithagia ũgakorwo atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa kĩu gĩaku nĩ security na nĩ kũhota kwĩyonera tũbeca. Harĩ ũndũ ũngĩ tugaga atĩrĩrĩ ningĩ mũgũnda nĩ kĩndũ gĩtagwo inheritance. Inheritance nĩ kuga atĩrĩrĩ harĩ handũ twĩragwo ndigũkĩenda kũhũthĩra maandĩko mũno matikauge karĩ mũhunjia ũkire nĩ ũkire gũtũhunjĩria ũmũthĩ na nĩ Friday tũhĩtagĩria mũgũnda rĩ ningĩ nĩ inheritance. Na nĩ wega gũtigĩra njeci yaku kĩ inheritance.
koguo mundu wina kamugunda gake ni akoragwo ati ona korwo thiko ici tukiuga tumatigire githomo wina kamugunda gaku ni uhotaga ati wina kindu ungitigira jeshi yaku kana ungimahe inheritance. Koguo mugunda ni kindu kiega ni tondu wa mbere tuiga ati ni wagia na handu ungita mucii haku, ni wagia na kindu gigwitwo inheritance kana handu ungitigira andu aku. Twiragwo ati muciari mwega atigaga inheritance kana utonga kuri ti kuri ciana ciake, kuri ciana cia ciana ciake kamatigira kindu. Koguo no wega mundu gugiciria horo wa kuigithia thiini wa tiri tutekuriganirwo ati hari ona maundu mangi magitumaga mundu thiini wa tiri ta kindu gigwitwo guthondeka utonga. Njira imwe ya guthondeka utonga ni kuigithia tiri-ini. Iyo ni njira ya kana gitumi gia kana kiria kingituma mundu akorwo akigura mugunda ni ati iyo ni njira imwe njega muno ya iria tested ya gutuma utonge. Twiragwo atiriri thiini wa itonga iria nyingi wonaga hari itonga icio 10 kenda cia itonga icio ni cikoragwo ciina stake kana makona na kindu thiini wa real estate. Ta wicirie gitonga kimwe Kenya, ta wicirie mundu tungita dynasty kana gitonga we kinene muno Kenya, ungigiciria ucoke ukirumirire wega gitonga kiu kira tiri. Ona mundu uigaine muno president wa kundu gwitagwo United States of America ari stake thiini wa real estate. Koguo njira imwe ya guthondeka utonga ri ni tiri. Nikio koraga mundu akwira atiriri ndagurire kia kwa Imara Land matu mwaka wa 2021 kia kiu gikigura 150. No umuthiri ati miaka mingi ni tuge ni 5-6 ri kia kiu ni gikinyirie 500,000. Koguo 100,000 ici iria 50 agurire tondu kuri cia mugunda twendagia hau matu tawetaga Zuena Gardens phase 1 na ici ru kia kiu gikinyitie 500,000 atia. Koguo ni kuga atiriri waigithia thiini wa tiri ri tiri ni uri kindu gitwitaga rugari. Rugari ni kuga ati ni ucokaga ugaciarithia ndoguikara o hau. Koguo njira imwe kana gitumi kimwe tukira andu igithia thiini wa kindu gigwitwo mugunda ni tondu wa kindu tureta appreciation. Tau ndathire ngikorana na muthuri andu hetagwo Mugutha. Andu ingi ni moi Mugutha ni haha Ruiru. Ngorana na taito nyingi muno ngiciita kihuba gia taito kinene muno. Ngirigwo mundu arutire ko ire ici ciothe akinjira ndi Mugutha cia icio ciao turenderio bicio turenderio ni ngugweta ni cigana ri. Andu mamurehagira makamwenderia nginya kia 10,000 aya 15 15 na ndukauge ni tene tondu ni anjirire ni mwaka wa na ku 2,000 uguo. Tareke twambe tukinye hau ha 15 kiea mwiroreri wakwa uhoro ucio ni wa magegania kwa ihinda riri. Njitikiria twambe turuge kuria Kameme FM ni undu wa nginia cia Mansaimo na Kata thini wa tabarira ya humuka kuria gwa Kameme FM. Gira nake mahitia make eta wona muthuri ucio Kabiru Yekuriatura Kabiru thina wake wari o mwatu ni muthinji mwega muno no athinja gwakinya ni haria hakiria ri hakuhihia ri maita maingi ni agwaga riko atikurwara ya korwo ati ni akenire mbere ya ene igongo ndwamenyaga uria organizaga agakena mbere ya mwene igongona agakena mbere ya mwene igongona nyambe ria mweti akarehe ria tariho ure muthuri ucio ari anjira atiriri tathio muria atiriri mundu ekaga atia angikwo u ndamuria kawikitwo atia anjira atiriri ni ari mwanake o muthinjagira nganyita na Saturday area ngiri tigeno irathirire area ngiri ni engagete mwanake ucio uria muthinjagira and unfortunately mwanake ucio ndokire no ni amurire kimwira atiri nie ndikahota guka ni tondu ni ndagia na emergency itawa emergency ni ndagia na emergency kaundu ka hinahi na ndagia na kaundu kau kiria ndie gwika ri nguragia atiri wi undu ngihota kwibanga na kasi aikimwira nie ndi undu ingihota kwibanga we ni wendanyite aikimwira ri uri reke ndore uria ngwika tondu gukira andu eri kana atatu angi
mundu njuria mundu ungikorwo ndari handu tondu we groove ya thĩnji nĩ moaine mũno wanajuana sana. They always give you a referral ungituĩka ati mundu ucio ndekuoneka na aikemwira ĩhĩ nĩ ndona mundu ũyũ reke ngagũtũmĩra na icoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ mundu ucio ri ndiũĩ wega muno thĩnji wake no nĩ ndĩmuonete maita maigana maita merĩ tu nĩ ndĩmuonete aikemwĩra nĩ sawa we ũguo gakĩmũtũma na mwanake nĩ agũka na nĩ mokaga atia ta agwaku mokaga atia rĩrĩa maroka gũthĩnja ndagĩũkaga na kamũhuko bas kau nĩko ngwendaga ũgwete okaga arĩ na kamũhuko karĩa kena rĩrĩ kena tũhiũ tuba na tũindo twake tũrĩa ona nĩ mokaga na tũmĩcobe amwe amwe nĩ mokaga na mĩcobe na kwĩ angĩ mokaga na maratathi maya makĩrĩa mokaga na tũmĩhuko tũtũ twa supermarket ũrigagwo maikĩtie tũmĩhuko tũu nĩkĩ hau so the young man came that Saturday oka rĩrĩa okire rĩ na agĩthĩnja na akinyire mathao mega mũno na agĩthĩnja tondũ nĩ expectaga ageni kĩndũ mathaa-inĩ ma thaa 8 na agĩthĩnja indo igũkiuga ikinye thaa 8 na nuthu rĩ the guy was ready cia kwĩhia hĩhĩtie akohana foiro ngaĩ ĩtiarĩ na kĩrĩa kĩratherũka gĩgakorwo nĩ gũtherũka kĩratherũka na in fact atĩ anjĩria atĩ mũndũ ũcio tiarĩ nginya thubu warĩ ready by mathaa macio ageni magĩgĩũka ageni magĩũka nĩ gũkĩra nĩ wakĩmenya nĩ akĩrugĩte irio iria ikĩrugagwo nĩ atumia mĩcere mĩkimo cabaci na akĩrĩ nyama ici ingĩ na magĩkĩambĩrĩria gũkena no rĩu aya rĩ mambirie gũkena tene tondũ atĩ he mũthuri ũmwe nake wokĩte na njohi ĩno ĩkimagwo na agũkima wanyita rĩu he mũthuri ũmwe aingĩrĩte nayo aingĩra no aingĩrire nayo tene koguo rĩ mũthuri ona mbere arutĩte kĩrĩa ekũrutagĩra ageni rĩ nĩ mathiangĩte na gateni karĩ hau marĩ nako koguo nĩ matindĩkangĩte koguo rĩ gũgĩũka gũkinya ithaa-inĩ rĩa kĩndũ thaa 9 rĩ thaa 10 rĩ indo no irarutwo makĩrĩa mbaru wega wanyita magĩcoka magĩtia guoko akĩndarĩria wega wanyita magĩcoka oho makiuga atĩrĩrĩ tũrehere kamutura makĩrĩa wega haya makĩamba makĩhorera maikĩrana rĩu ithuĩ reke tũtwarithia maũndũ na mbere atumia nao mekũrĩa nyũmba indo ciao nao magĩtwarĩrwo rĩu rĩ gwĩkinya kĩndũ atĩ thaa ĩmwe mwanake ũcio nguga nĩ arenda gwĩka atĩa kũinũka na mũthuri akĩmwĩra hatirĩ na thĩna akĩmũnengera mwanake wake akĩmwĩra thiĩ mũbangane na hau na mwanake ũyũ rĩ wona niĩ ndamũbatara rĩ kana kĩrĩa tũkũbatara rĩ he can continue na magĩgĩtigwo magĩtindĩka we igĩkinya kĩndũ thaa 5 makiuga nĩ tũreherwo kĩ mbaru ĩyo ĩngĩ twĩke atĩa tũrĩe mbaru ĩgĩethwo nĩwanyita maikagia atĩ mũte thubu-inĩ gwetha mbaru ĩyo ĩngĩ na ndĩrĩ harĩa boiro-inĩ na ndĩratwarwo kũrĩa riko kũrĩa nyũmba kũrĩa atumia kaĩ mbũri ũyũ yuma na mbaru ya mwena ũmwe kana nĩ nakũ wanyita mbaru ĩkĩaga maikĩra na reke tũrĩe kĩ guoko kwarĩ hau makĩrĩa guoko magũrũ merĩ rĩ nĩ mahũthĩkĩte kũrĩa nyama-inĩ iria cia gũkaranga na iria cia gũtũndĩra haya rĩu magĩkĩrĩa na agĩtuĩka atĩ mũndũ very confused kind of gwathiĩ atĩa mbaru yagire atĩa yaga atĩa na he kĩndũ ũtarigagwo especially mbaru ndũngĩriganĩrwo rĩu mũthuri ũngĩ akĩmwĩra atĩ tũcoke o harĩa tũthiĩ tũrore nyama iria tũngĩkorwo twĩ nacio iria tũrĩte na iria ingĩkorwo rĩngĩ hatirĩ no nĩ twamba twa notice mbaru hatirĩ mbaru magĩcoka hau magĩkĩambĩrĩria gũkĩrora nyama makĩona nyama iria ciatigarĩte hau rĩ hena mahu merĩ marĩ hau magĩcoka makĩona mũtwe wĩ kĩrĩa-inĩ wĩ thubu-inĩ makĩrora kĩndũ gĩtagwo metagwo atĩa mathagiro makĩaga merĩ monire merĩ bakĩra reke tũgĩtumũre mbũri ĩno reke tũrore rũrĩmĩ kana rwĩho mũtũ arĩa wĩ thubu-inĩ magĩkora nĩ amĩruithirie rũrĩmĩ rwathiĩte o ta iyo nĩagurutire igongona na rũrĩmĩ
Ugekua otikamo gekua mutwe wothe. Akuire ruri. Ugekua rurimi atia. Athiete na mutwe ni rurimi. We. Athiete na mbaru. Na agakua matharigo merĩ. Na agacoka agakua rucuthi nuthu. Nuthu na rurimi. Na rurimi agathii na ruri. Riu ri makimuhurira. Riu no make na ni thaa ithano cia ũtukũ makimuhurira thimũ nĩ mũteja nanyita riu akiona na hatirĩ bata wa gũtinda ona akĩgia anybody else riu nĩ thaa ithano na nuthu na kũu tirĩ bata na nĩ mũteja akiuga nĩ akacoti maũndũ macio the following day the following day rĩ muthuri ũcio anjĩrire atĩ nĩ okĩrire mũndũ mũthagathagĩku mũno agĩkĩhũra thimũ ĩyo rĩngĩ tondũ nowe atũmĩte mbeca nayo bado yarĩ mũteja akĩhũrĩra ũrĩa wamũtũmĩire ũrĩa wamũribaĩte akĩmwĩra rĩu rĩ mwanake nĩ arokire na araruta wĩra mwega na ararutire wĩra mwega nginya kũrĩkia athiĩte nginya na ngĩrima nginya ngĩrima ndĩkuoneka ucio ngarĩra mũtumia wĩna ihu kana mũciairĩ ngĩrima rũrĩmĩ mbaru rũcuthĩ nuthu mathagiro merĩ ucio no nginya akorwo arĩ na mũndũ ahiũhagĩria agĩtigia mbũriki atigĩtie honge kũu nĩ ciatigĩtie na mũkua tũhũ nĩ ciatigĩtie ũgaya akuĩte nginya mbaru na mũndũ agũkuĩire mbaru ona ũtakĩrĩ mũndũ ũngĩkũringithia mbaru ona ũngĩkorwo kũhana ona ũngĩkorwo rĩu akuĩte mbaru ndagĩthiĩ na mbũri mbũri agĩkua tiga mangĩkĩmĩtiria ĩna rũa mbũri akĩrĩ mbaru mbũri nĩ mbaru ndwenyitĩire rũbaru rwake ũguo mũrata mũgeni ona gũkĩrĩ mũndũ ũrĩaga rũma akauga niĩ nĩndaigania ndikwenda kĩndũ kĩngĩ na akauga oka gwaku nĩwekire wega mũno nĩwatũthĩnjĩire narĩire rũbaru rũmwe tu rĩu ta imagine ũcokete ũkaigua nginya ngĩrima nĩakuĩte ndiũĩ kana agĩkuire hĩu kana akuire atũndĩre no atũndĩrire akĩmĩgũtha kamũhuko-inĩ karĩa ga supermarket aracio mekwenda magaitithio indo thĩ ndũgĩramũrĩa nena nyama kiro 4 hau iria akua nyama kiro 4 enacio kamagi-inĩ kau na ndũramenya tondũ mwĩkĩgwa na tena nĩwe ona thĩna ũrĩa ũkaga home kaingĩ rĩ ũngĩkorwo we wĩna ageni aku haha rĩ ndũrĩtindaga atĩ ũgĩũkĩraga gũthiĩ harĩa riko-inĩ koguo rĩmwĩraga hena ageni Thengiĩ mũno noguo nĩguo kũragĩthiĩ na mbere ndagĩka ĩno ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa Kameme FM icio nĩ ngenĩia cia Man Simon na Kata tabarĩra ya hũmũka kũrĩa gwa Kameme no rĩu twacokereria hũmũka gũkũ gwa Kameme TV na niĩ wanyu Wangari wa Njenga no njĩtĩkĩria twambe tũhũmũke oro hanini tũrũge matuka-inĩ no nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho nĩgetha tũmenye maũndũ maingĩ megiĩ real estate. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ladies and gentlemen,
Karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fomi jipe na watu wa moke mzee. Life ni short lakini yangu ni toka. Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye na bamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. Hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Boda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Thank you. Ni gucokereria hamwe nanie na ngakihoka no uragithi na mbere kumenya maundu maingi thini wa tabarira ya humuka gaturuka wonjoria nie wanyu mujitaga Wangari wa Njenga na twina Kenneth na ni wakuria kwa Imara Land Investment Limited na nyingi tugithiaga na mbere korwo na kiuria kana woni hena namba ya WhatsApp ihau gicicio-ini gia TV yaku mwena wa YouTube na Facebook ugatwamukira imwe kwa imwe. Facebook ni Kameme TV Kenya, YouTube ni Kameme TV. Tutana ikiria tugikinyite handu haria twakirwo kia ciringi 15,000 niguo atia tukugaga atiriri kuigithia thiini wa kindu gitagwo tiri niguo ni njira imwe ya iria ngerie na ikonekana ni nginyaniru. Yes, ati mundu angigithia tiri-ini ri ni njira imwe ya gutonga tondu ni wega kuga atiriri hindi twiragwo ati mbia ati ni ngoma no mbia ti ngoma money tondu andu ni twendete na ni nyendete muno mbia reke ndigwire money is a defense. Yes, mbeca ri ni ikugitagira fiu taru ndaigua oiga ati thigari cia traffic ni nyitaga muno na haha barabara niguo indo tuma bureki kindu kimwe gikuhonokagia ri ni kiria uma nakio kana ugutwaro igoti-ini kana mukwaria muthigari ucio hau kiria wina kio uguo mbia ni njega. True. Na riu ungioni ugaciraga gucithondeka ri ni wega gucihuthira tondu nginya mundu ni uwi nginya nginya murata kwa nja ati waga mbia nginya mwathie sherehe ati he sondere o he yako tondu ri nacio riu ungienda kweheria matharau macio njira imwe ya gucietha niyo turakuonia ukakwa Imara Land kana kambuni ya migunda ikwihokeka wambie na kiu kinini wina kio tuhe andu meciragia ati guthondeka utongo rabatara mbia nyingi ona andu he andu meciragia ona nigetha wigwatire gitiri ni andu specific ti andu specific no wambie na kindu kinini tau ni ndarona mundu tondu ndahota kuga uguo ndumaugia ati ndukenderia itonga aca itonga ni mundu wothe wina kindu giake kinini. Yes, tondu ciringi mugikuiguria atiriri imurikagwo nengi niguo koguo ri no ndanona mundu ambitie kugura kiana ciringi 10,000 nie nginya 5,000 aukaga kwira atiriri tondu mwagitonia mugunda tambo nyite ici 5 ngebange ucio ni ambiriria thabari ya gwetha mbia tondu turauga atiriri njira imwe kana gitumi kimwe gia kugura mugunda kana kugia thini wa tiri ni guthondeka utonga tucoke haria he 15,000 niguo irathia atiriri hari mundu waguraga kea mugutha ciringi 15,000 na ndukauge ni tene tondu mwaka wa 2000 mundu gwitwo Wangariri gwite Kariri he mundu hindi yo ri wari nacio agika undu ungi no ndari na umuthi ndari na mbia icio ndari na kea niguo na he mundu wari nacio akigithia 15 ta muthuri ucio ndakwira riu ena mugunda wa ciringi milioni itanyiheire 4 atia kuma he 10,000 cigana 5 na no tukiuga 15,000 ciari nyingi hindi yo no ni sawa no he mundu wari nacio agithu akia kuhuthira koguo mundu athondekete mamilioni kia arendia milioni 4 hindi kiaumaga
15,000 niho turauga atiriri njira imwe ngeria ya guthondeka utonga ri niyo ya kugura kana kuigithia mugunda-ini na tukoiga taru muthuri ucio ngukwiraga ndakorire ena mataitu maigi ugwa njirire atiriri arehagirwo ni andu cia icio makamwira ni riu ndira thina muingi muno kinjoera ona he mundu amwira oya ambao ne 5,000 ni ukane icio ingi akaga bata wakio uguo no guo ringi tugikaga wakiona Keni agikwira hao kauga we Keni tiga obio uretha ri no muno makiria mundu uri ukoragwo agiteithio muno tondu thini wa ndiru-ini yothe twerirwo wiuragie we mwena uriku niguo wa guteithika kana we wa ni kuguthura guthwika ni guteithio urateithio to maundu ni maigana no mere tu thini wa kindu gitagwo mugunda kiria ungika wega muno nigetha umenye niwe kirateithia tugaga ati ukarora haria mugunda ucio uragura uri akorwo ni ugutonga urenda guthondeka indo tondu tugaga atiriri taru ungithii ugure mugunda handu harakura ngukuhe example kundu twina migunda gwitagwo Juja Farm ni turendia migunda Juja Farm ithui kia Juja Farm ri kiria gitari rami-ini ri ni twendagia na 7,700 nginya 50 gitahutĩtie rami kiria kihutĩtie rami taru twinacio turendia na 1.5 1.45 1.55 wari kahora kiria kiu ri riria rami itarokite ri o mwaka wa 2,000 ri ikemwe Juja Farm ri iraumaga ciringi 150 yo ate 5 eka nenda gwikithia mathabu matiriri ikemwe kona cia 8 koguo 150 ri igurite ikari ni kuga kia kiendagio 70,000 ko mathabu ri kana magera kana kutatani kana wari group of school 150 divided by 20 times 8 ni 160 koguo kia gitia 70,000 iri no mothe kia kiu ri nikio waigua ngiuga kirauma milioni 1 na nuthu na gitia 70,000 mwaka wa 2,000 gugu tukauga atiriri mundu uracuthiriria rucio ri agirwo kumenya atiriri taru kiu turendia 1.45 tondu ramini irahutirie ni hutĩtie ri agirwo kumenya ũũ taru ngirora Kenya turi andu aigana twi kindu milioni 40 niguo mwaka wa 2,000 ri tutiari uguo aca ndigwiciria twakinyitie milioni tuge tweta milioni ta 30 koguo ni tuongererekere tugatuika double ofio haya riu ningi miaka 10 iroka kuma thaa ici tutigakorwo 60 tondu no turagia twana tugakorwo twita 70 tuge 8 imigunda nayo ni irongerereka migunda ndirongerereka no andu ni marongerereka niguo by the way thini wa kanyamu twathomaga getagwo demand, the law of demand tugaga atiriri andu mangiingiha nacio resources iria marahuthira citiraingiha bei ni kwambatira ciambatagira na nima koguo kia kiu renderio 1.5 kia ramiri ni uri gicario kiage no ndugakiaga ko kiri oho no bei yakio ni eka atia yambatira muno koguo tukera muigithia atiriri wetirwo kia Juja Farm ni Keni wa Imara ri tengera weterwo kia Joska ri umenya Nairobi ni tuiyurire taru thaa ici Nairobi turi andu milioni tuge ta 6 niguo gutuikaga muthenya muthenya Nairobi tukoragwo around 6 million oko my numbers ni irani serve right andu acio ni ingi muno na othe ni mariririe kugia kamugunda niguo magutire mundu tangi na gutiri utarenda koguo twagwetera kia Joska tukakwira ni kia 650 na kiki kia 900 kuringana haria kiri riu hindi njega ya kugura ni riu tondu rucio ni gikambatira bei na tugaga ati nake muthomi mugiri aikagia maitho naki na kuria kabere niguo akona rucio tuongerereka andu aria me Nairobi ni maretha kindu gitari kunene Nairobi koguo Juja ni kwega Joska ni kwega ona handu twitaga matu ukaiga ni kunene hakio haha tondu kuma Thika guthie matu ithare mwe wi matu na ni ukona kia kwa Imara kana andu angi aria magiko makiendia ta icio 200,000 200,000 wina kieta riu ithu ici turendia 230 wina kiea tugu tukera muigithia atiriri to wega ugetagirwo migunda iyo ukauga ati igithaka tondu Nairobi yari githaka
in fact ndathomire handu atiriri nuna 1978 na ndukauga ni tene tondu tene ni matutiari kuo ati guku Nairobi haha apa hiru haha ri ikemwe ri ni ungiamionire na ciringi 500 ikemwe apa hiru raisi ikewe mweri ni milioni magana macio irorete 1 billion tiaga so you can never go wrong. Oh yes. Okay, invest na kia to ku gwigithaka umuthi rucio tike tigithaka niguga na mathabu mambia ni ri ukarora haria irekira atia irakurira niguo na ngindiki hau na kuga atiriri guka bitu ri eka meme gacera guku Facebook ini mitandao-ini kauga atiriri guka bitu kana wanyu kendige kuhuthira bitu eika hindi yo Nairobi mendagirio guo ri ari guku agika atia Nikio tutari kindu na iro oguo nawe ri rucio ri ukorio kiuria uririkane haria tugire atiriri ati rucio ri ni ukenda gutuika accountable na muturiro waku na tuiga ati inheritance ni kindu gia bata muno na to uru na kana gaku no ko tugaga ati mundu ni akethera ri to uru na ningi agikorete mugutha ukigurwo ngore baba ni atiite kindu ri ona ri ndingi agithurire kuona kindu ona kindangi athurire nyone koguo aciari ere twi haha indo imwe cie ici tuguraga nginya ni tondu wa rucio na korwo ti ciana ciaku ni uri kura no ti uragie no wija nyume ni uri kura ukona kamugunda gaku handu ha urie no wija nyume ri ito twiragwa ati uri kura uragie no wija ume to nginya ukoria no wija ume no ukure kia giaku agurite matu kia 200 ni gikinyitie mita 5 andu aku ukamahuragira thimu marega gutumira kindu kamera ta muthuri ungi wana hu haitu andu marega gumutumira kindu amahuragira thimu kamera ni nguneana mugunda uyu magoka ciaku magoka ihenya korora muzai na magerea guka ri no wendie kia kiugo nawe witeithie uguo yuru turarora maundu maingi mundu kiugo wa ku invest thiini wa mugunda niguo ati onawe mwene ni security yaku rucio na no security kana inheritance kuri jeshi yaku yes tatwira atiriri Kenneth uguo thaici kuhana andu ni mararira muno bakiuga andu makiuga ni kuritu na ni no gikirona maundu meri matatu gakimenya no gukurituhite na riu kurituhite uguo andu no maragura wonete atia ni tuge atiriri no maraigithia na tiri iragwa atiriri itonga ithondekagwo hindi ya kindu gitagwo crisis crisis ni kuga atiriri yes he andu matuikire billionaires hindi ya covid niki tondu hindi yo gwikurituri noguo hindi njega ungiuka gwikeni aguthikiririe tondu ukumwira atiriri githi ndurakiona ura gwikuru kea gaka ri ndureke kahora ona ndore matongaga ingi matongaga hindi ya distress ndigwa mundu akiuga ndina kea ka distress kana ngari nderia ni distress ni kuga atiriri ni kuritu reke ndikaneane riu nawe hindi yo niguo ngithondeka indo tondu hindi yo ni kuga atiriri ona kwina moritu uguo ri ni twina kambuni ta Imaraland kambuni njega iguthikiririe kwire atiriri ni kuritu no kia giki ri winaki na gutiri kindu kinini in fact gutikoragwo na mbia nyingi kana nini niguo ndamenyire niguo tondu ona ithuĩ Ngai gututeithia uguo tukahota guteithagia Kenyans makagia migunda ri ni gukorwo ati kiu kinini kihori ni muraramata ni kuga atiriri ungikorwo wina mbia ciaku na ti nyingi no wike maundu meri nacio itondu uga atiriri andu no mara invest tha ici ukona mbia ciaku na ti nyingi kana ni nyingi no wike maundu maigana kana matatu wa mbere ri mbia ciaku ri no ucirie you can spend money we spoil kwera wana githungu ni spoiling yourself we mundu gati ni weekend ndina ngiri no igure mugunda aca akamenyua na msemo cia ndio iguagite ati ngiri we nayo ri ndio ikara nayo ndigigura mugunda no ni uwe nie ndi ndona mundu agoka kuona kiea agatwira atiriri ngiri ino tigwo inayo ngiri imwe uguo agathie akanyitithia kiea kiu na riu nie ndikenire nie ndi mundu wa biashara mundu angindigira ngiri ri ona nitakiuma nayo ongo nyuma nayo atakiri weyo ngoya ni igithia kiea rucio mande angicoka njiri atiriri oke ofisi njiri atiriri ni ndironire 10 ingi haha tamba unyite ni ngurega
Yagicoka njire atiriri Ken mugaga ati mugunda uguragwo na mieri 6 niĩ ri nyongerera mieri 2 okay nĩ ngũrega aca tamakama mundu ucio ni urona kwirutaniria hena bidii koguo niguo crisis ri ti kigiria giako aga ku invest no ni tuge atiriri thiini wa muturire mundu ni akoragwo na maundu meri akoragwo na excuse ugikorwo ndurenda gwika undu ri wethaga excuse ri ni gitumi uretha gitari gia biu tondu hindi ria wauga atiriri ngiri ino tondu ndingigura mugunda ndimenyue no wakwira ndingigura by the way gutire mundu atire handu handikitwo no igure tondu riri niguo milioni ituike milioni ri ibataraga ngiri maita ngiri guo ngiambia ngiri guita urute kahora urute makinye ngiri ri milioni no yoneke koguo ngera muigithia atiriri uratwirorera ungibanga na tubia twaku tunini gutire kindu utangiona no ngiuga ni tunini icio nyingi ndugaciona tondu watho wa mbia ukowe muhuthu muno na no muritu ni discipline ati he mundu wonaga mbia tuga mbia ihuthagirwo maita meri no ucione uspend na no ucione usave undu wa gatatu after gusave no invest true wanyita koguo he mundu uriaga akauga ngiri ndingimuteithia he mundu umisaveaga igatuika ngiri 10 ageka undu wa gatatu nikuo gwika atia akaigithia na kuigithia tuga atiriri ndurabatara mbia ciothe no gucarie mundu ona okorwo ni kambuni ta Imara umwire ekende kahora kia marindi ri kambuni ta Imara igakunegera ngiri 99 kia marindi ngiri 99 na wiuria atiri taru wangari tondu ndirona wina miaka atio miingi uri o muiritu munini kana tukimutumia munini ndigagwita muiritu ucoke unjire ndakunyihia no ni ndirona tari muiritu wiuria atiriri kia ngiri 99 ri ukiuga ukinyie miaka ya cucu wanyu tondu no ugakinyia ndugutura witagwo kairitu ri igakorwo gikiuma mbia cigana tuiga atiriri to nginya ugakura uragie no njanyume no ukure we ukaima njeo no keyumia na mbia ciaku no ni uri ogwikana kiri ureka umuthi tondu cia icio nicio twaigua ati ciumaga mbeca icio hindi iyo umenye rucio ni ithuĩ cucu wa rucio turi anini we are the ancestors of tomorrow ithuĩ ũguo tukonaga andũ angĩ matebangire ũkona mũndũ ũkoragia atĩ mũthai ũrĩa atebangire rucio nĩwe ũkorio na to nginya ũkorio onawe no wĩyũrie tondũ uge ĩna ingĩekire onarĩ githĩ ndingĩagire kĩndũ gĩakwa nĩguo koguo tukoiga atiriri gutire mbia nyingi kana nini mundu ukwenda kuigithia ndagetigire ambia na kiu kinini wina kio tondu ni tuonete andu mabetie na kindu kinini gigatwarwo haria hagiriire na gigateithia tondu mbia icio tareke ngwire nona ngiri iyo ona warega kumigithia Dithemba ndugakorwo nayo ugakorwo mirite gugu kaba kuigithia tene ni tene riu tatumenyithie hihi niku na niki giki mundu agire kurora nigetha atwe itua ria gwikorwa akigithia tondu kundu ni kuingi noiguaga kwina ku niki ki mundu agire gukurora muno nigetha atwe itua ria gukorwa akigithia handu hana kiria mundu aroraga ri kiringanaga na kiria arenda tugaga mundu athie thoko ri thoko agetha tuge mutumia ri ni eragwo ati mutumia muthaka ri ni ageraga mbere yake yangia nekaga kumuona tondu ndiri na mbeca no ni kumwendaga niguo no ri tondu niyo yethire uria muthaka muno ri yakirwo nake na goro no ri ingibanga ri no imuone tondu gutire nake munini ki mukia niguo thiini wa kuigithia mugunda ri okorwo kwenda mugunda wa gwaka uroraga mugunda waku wa gwaka ri no tiguo mugunda wa ku invest mugunda wa gwaka taru mugunda wa Malindi ucio ni mugunda wa investment urenda wigithie umuthi kio uregi 99 tondu kwaria mari kia 99 ngwire mai ndungithie gwaka no ni kuri andu makite kuu to me hakuhi na handu hau no we no ugure nigetha riri rucio rwaku ri
Mĩaka ĩyo tũkugaga atĩ ĩrĩa ĩũkaga yokuru tondũ no ĩgoka rĩ no kũrũĩragwo nĩ kĩgaragaro rĩ uga atĩ ndimenya mauga kũgaragara nĩkĩ twĩmenya rĩ nĩ kuga no ũrĩũka anyway ndũngĩũrĩra no ũgagũkora yani tondũ kĩndũ kĩragaragara ndĩreciria nĩgĩkinyaga mũico harĩa nĩguo ndĩreciria he mũthuri ũkaga Kameme wĩtagwo Wachira wa Kĩboi okorwo atĩ ũkorwo nĩ kĩgaragaro nĩ kuga atĩa rĩrĩa rĩtũthereria no ndĩreciria ĩkorwo ĩkiuga atĩrĩrĩ eventually nĩ tũgakũra na rĩu rĩ tau twĩragwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe atĩ Vision 2030 andũ monaga Vision 2030 ĩkũnene mũno no rĩu ngũrie twĩ hatha ici akĩrĩo mĩaka ĩna rĩu aketa tũrĩ ithiĩ tatũ tũkinye 2030 koguo mũgũnda ũkĩrora rĩ okorwo nĩ wa investment rĩ ndũkauge kĩrĩa kĩa 99 marindi ti kĩega tondũ as an investor nĩ kĩndũ kĩega mũno au majenzi marathi makandĩkwo mawĩra na andĩkwo wĩra rĩ ena tũbeca twake na no ecirie atĩ ndagakũra one ta mĩgũnda tarĩ andũ fulani no niĩ nyonete majenzi magũrĩte nginya mĩgũnda ndacemanirie na kairĩtu ka university tũkendeirie gwitũ kwa Imara kaheagwo mbia nĩ mamu wao na tondũ kĩa marindi kĩraigithio na 25 rĩ kogagoka na 10,000 thĩinĩ wa mbia ciako iria konaga na pocket money gagokaga kagũra kĩa hau mũndũ ũcio nĩwe rũciũ tũgakorwo tũkĩmũria atĩrĩrĩ kĩa gĩkĩ wagũririe atĩa akwĩra 99 hĩndĩ ĩyo marindi nĩ yakũrire biũ nĩ yakinyirie mirioni ũkona tarĩ ng'ano cia njamba ũguo tũkuga ũhoro wa mũgũtha koguo okorwo ũrenda kũ-invest kũndũ ta Malindi kũndũ kũrĩa gũtarĩ kũrakũra ũragũra ũguo nĩ tondũ wa kĩ hĩndĩ ĩrĩa ũragũra 99 rĩ ũragũra thitima ĩyo ĩtarĩ ĩrakinya wega hau ĩyo nĩyo ĩratũma ũrĩhe raithi ugacoka ũkarĩha gũikara gũtarĩ na andũ aingĩ rĩ ũgakorwo ndũnarĩha goro tondũ wakora andũ aingĩ nĩ ũkamarĩha nĩguo gũikarĩria kĩea kĩu nĩkĩo igua kĩea kĩ Malindi town tikĩo kĩea kĩ Malindi handũ hegwĩtwo Chakama ona kĩea kĩ Juja tikĩo kĩea kĩ Juja town bei ya Juja town tio bei ya Juja farm tondũ andũ a Juja town nĩ makuhĩrĩirie super highway no ciothe nĩ ciea ũguo mũndũ ũkũrora kĩndũ gĩtagwo investment aroraga harĩa maendeleo matakinyĩte no akarora atĩrĩrĩ kana magakinya rĩu maita maingĩ hau nĩho andũ a mĩgũnda twĩragwo atĩ nĩ stories za njamba tũkĩrwo atĩ nĩ ũrenda kĩea angakũ ũkerwo atĩ handũ hena thitima hakuhĩrĩirie thitima na maĩ waigua nĩ hakuhĩrĩirie rĩ na kwĩna thukuru rĩ ũkarora atĩrĩrĩ no ĩkorwo nĩ ĩkuhĩrĩirie rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ no kaigua tauga atĩrĩrĩ tũkĩaria atĩ barabara nĩ ĩrekĩrwo rami no tinjĩkĩ rĩu mũigithia mũgĩ aroraga ũguo tarĩu nĩ tũrĩ ciaci kũndũ gwĩtagwo Nanyuki barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Rumuruti rĩ ĩtũraga ĩragwo nĩ ĩrekĩrwo rami mũhithia mũgĩ rĩ athikagĩrĩria ũguo akauga hau haratinda hakĩrwo hena ũhoro handũ hothe hena mũhuhu ona akorwo ti thirikari ĩno ĩrekĩra tũngĩmĩhoera ĩkĩre no ĩgĩ ya gwĩkĩra ũmenye no ĩgekĩrwo koguo mũndũ mũigithia mũgĩ ateng'eraga ta hau Nanyuki agakora Imara arendia kĩya 250 hau 270 na atĩ Imara nĩ yakwĩra rehe 50 akaigĩra 50 ĩyo yake rĩ amĩrũthĩrĩirie atĩrĩrĩ barabara ĩyo rĩrĩa ĩkagera hau rami rĩu we ũgĩũka kũgũra ho ũmũkore tondũ hihi nĩyo ire tũya twĩrĩ agĩgũikarĩria mũgũnda thitima hihi ndĩakinyĩte rĩu nĩ yokire rami nĩ yokire rĩu nĩ agĩkwĩra atĩrĩrĩ ndagũrire merĩ rĩu tondũ haha nĩ cikĩambatĩrĩte irakinyia mita rĩ tũkĩnengere nĩguo koguo mũndũ ũcio rĩ arorire kĩndũ gĩtagwo investment nake mũndũ ũgũcũthĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo gwaka rĩu ũcio nĩwe njĩraga ũka tũthiĩ ngũtware Juja farm tondũ Juja farm ararora atĩrĩrĩ okorwo nĩ Wangari arauga atĩrĩrĩ ndutaga wĩra Kameme na nĩ ngwenda nyume Juja njũke wĩra kũndũ gũgwĩtwo Kameme tarĩu niĩ nĩkuo ndoima thaa ici tuma live actually tuma na live show ũngĩrora Kameme ũngĩrora page itũ ya Facebook ya Imara Land Investments Limited no ndikiuma na kagoti gaka rĩu ndagekĩra kagũkũ nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria rĩu harĩa ũhoro ũcio nĩ wathira na ihenya mũno rĩu hau Juja rĩ mũndũ ũracaria kĩndũ gĩa gwaka rĩ aracaria atĩ handũ angiuma Nairobi na ateng'ere none handũ rĩ aka kwa Imara Land rĩ tũkũmũhe kĩa hau Juja arĩhe kahora kahora tũrendia na 1.45 ihutĩtie ramika aya 1.45 million na nĩ ekũrĩha kahora kahora aigĩrĩre 100,000
200 cikiarehe kahora kahora. Mundu racaria ningi mucie bado twina cia Joska. Twina cia nginya cia beach. Beach Plot Malindi. Ando hetagwo Casuarina. Uguo ungikona racaria kindu ta kiu, ene wiguaga ati ndenda holiday home. Yes. Kuu nä kuo tågåtwara nä mwena å cio mathaa namo ndikio nä kä magä kä hanyå å hanyuka twä na ndagä ka 2 tu cia gå gä korwo ciogo cia må thia na nyingä ona må ndå å ngä enda kana kå mwetha ta kå kwa Imara må ndå å ngä enda kwaranä ria na kambuni itå ya Imara Land Investments Limited namba itå ya hå nä ya thimå nä hå thå nä 0717 444 333 nä mä cokere rä ngä 0717 444 333 waranĩria na kambuni itu ya Imara Land Investments Limited na twĩ mwena wa Ruiru town na tugaga atĩ ithuĩ twĩho gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagũteithia wĩgwatĩre mũgũnda tondũ tugaga mĩgũnda ti andũ amwe ni shamba kwa wote andũ othe megwatĩre gacunjĩ kao ka mũgũnda na kambuni itu nĩ menyekete thĩinĩ wa mĩaka ĩhĩtũkĩte 7 atĩ nĩ tũheanaga title deed warĩkia kũgũra mũgũnda na Imara Land kĩndũ ũtekwaga nĩ title deed ũgatũgũtue onawe mũndũ wĩna gacunjĩ gake hũra namba ĩyo o rĩngĩ 0717 444 333 waranĩrie na timu itu na nĩ tũgũkwambĩrĩria thabarĩ ya gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ wegwatĩra gacunjĩ ga Kenya. Asante sana Wangari nĩ kũhe chance iyo ndake na mũno. Thank you mũno. Ngeithio gũtũmĩtwo kana ũngĩkinyia? Ngeithio gũtũmĩtwo harĩ mwanake tũrutaga wĩra nake etagwo Ian nĩ ekũnjĩrĩte nĩ gũkorwo akĩroera ũcio no ũkũndũmĩte ngeithi Ian na nĩ ageithio nĩ ũkwĩroragĩra na timu yothe ya Imara Land Investments Limited na erori yothe ya Kameme na aigithia Imara Land Investments Limited ndamũgeithia mũno. Asante sana. Thank you mũno onawe nĩ gũkinya na nĩ tũgũgwĩtha rĩngĩ ũhoro ũcio nĩ tũkwenda kwarangia makĩria. Asante sana. Mwiroreri wakwa ngakihoka ni watwarana hamwe na ithuĩ ithaa rĩmwe rĩega ndĩrakiona citigarĩtie ndagĩka nini twamũkĩre mohoro na nyingĩ tabarĩra iria ingĩ cigũgĩthiĩ na mbere. Ngai angĩenda rĩu tũcemanie ririkana tũcemanagia wa gatatũ wa kana wa gatano na nyingĩ mũthenya wa kiumia thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima. Rĩu niĩ reke ngiumagare na mũkĩgĩa na hwainĩ mũthaka mũnjĩtaga Wangari wa Njenga gũkũ nĩ gwa Kameme TV tabarĩra nĩ hũmũka gatũrũ ka wonjoria hwainĩ mũthaka. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Alo, Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance allows you. Ivan Michel Francis, IMF for short OCD. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel the siren vibe. Those are time at a bed you can go re. Cause ya go see the vibe at anama no tiuye. MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu 2 good hours hapo K24 Kameme TV 2 channel kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. 2 good hours of non-stop this and that, local content mtu wangu, international content, ma interviews za artists local and international artists, them also audio.
Mr. Majo, musical judge. Muthenya mwega umenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo muthenya waku uthakaraga na ukagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia muthenya waku. Nanie Mobi wa Chege.